Congratulations kwa micro. Eva. Karango Muraya. Oka wetana thie oka ya mutu wa kabagara oka muhiki tutingicemania tutingicemania uinuke moko matheri ndugire ngiri wewe oka ndugire mbia ambie kugira simu wako magire nake uyu ndendaga mbia ndende mbia auga ati uramwenda asiria ndiramugura ngiri kireke ndimihe mutumia wi haha tondu ndingimicokia muhuko ora na murwaru kuguru ndio icio cai. Asanteni sana. Ona tata wanyu kire rehegirie ke ena thina rehegirie ke tata warua uka nyakuhota no akinye mere hegiri tata warua uka keru tata warua ni murwaru kuguru munengere ngiri nitiwega gikinye ithano ruwa ngiri mheshimiwa kongo wa Kibaki negera mutumia tata warua ni murwaru ona ndagatithia giukira korwe na thina reke ureherwo hau tiga ona ukireherwo ngiri itonga cia Nairobi niceigana maitũ aigania mbeca wae guoko igũrũ ũrĩkũ nyaga nyaga wa Juba twarĩra tata wa rũa ngiri harĩa nĩ mũrwaru kũrĩa kũgũrũ kwĩna thĩna kerwa oje nĩgĩra maitũ ngiri andũ arĩa mathomaga kanitha wa mũthenya o kũrĩa mũthomaga Sunday mũthenya mwathani witũ arogocwo ndiramũigua mwathani akumio ugai mwathani akumio mũno nĩgetha arĩa mathomaga ũtukũ mũthenya twĩkuo Bwana Yesu asifiwe koguo kanitha waku kerũ nĩ mwega tondũ nĩ wa ũtukũ no kanitha witũ wa Jesũ noguo ũrarirũka thaa ici mwathani witũ arogocwo na rĩu na gĩtĩo kĩnene nĩgetha na nginya Koroge ũrĩa warĩ mũhunjia wa kũu gwa ũtukũ onake nĩ akũrirwo agĩũka gwitũ mũthenya hũrĩrai ke asanteni sana ndĩmwendete mũno thengiũ mũno wa ndahuhu nĩtũhũre karangũ rũĩ rwega rĩu no ndĩrarora mathaa ũkaharũa na after rũa
Ai. Kero abe atugeithie. Ruabo tugeithie. Ukai haha. Hena andu moka haha. Ukai. Ndenda kone father na ndingĩenda kũhĩtia. Ukai Kissinger. Ukai haha please. Na nĩngua rekĩra. Na nĩngua mana ndingĩenda kũhĩtĩria father tondũ atoe chance yothe. Nĩ twega ona nĩ ndikĩhĩtia. Andũ akati metĩkĩre tu. Less than a minute. Nginya rĩu haha rĩ marĩkia o mũndũ rĩtwa tu. Mheshimiwa Kung'ũ wa Kĩbathi nĩwe ũkũrũgamĩrĩra waheshimiwa. Othe. Have a minute. Ona ndĩgathire rĩtwa tu. Mũrĩega rĩngĩ. Thengio nĩ gũka kũnyitĩrĩra mũrata witũ gwĩtwo Michael wa niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya. Kissinger. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Henry Kissinger, ngoragwo Moroto FM breakfast. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩhenjo. Ngai wa mũrathime, asanteni sana. Mheshimiwa ũkaga haha. Mũrĩega inyuothe. Niĩ njĩtagwo Jeremano. Ngai menyerera ngoro yakwa, ndikanonwo nĩ thũ ciakwa, acio metuaga arata akwa. Thank you so much. Father nekĩra nguo. Mũrega ciana cia Ngai no nĩ nene. Mũrega rĩngĩ ciana cia Ngai no nĩ nene. Tondũ twenda kũnena igongona he father nĩ ũgũti ũndũ nguga ona ũrĩkũ no kuga mũthea hurũke ũhoro na rũa nake Ngai amũrathime to rũa nĩwe twamenyanire tene mũno na ngacokeria aciari a rũa ngatho family ciao brother ciake sister ciake nĩ ũndũ ũrĩa acio nĩ ndacokeria ngatho mũno ona ti rũa nĩ hinya ũrĩa Ngai amahete to nĩ moe ũrĩa rũa inaga ngamacokeria mara ikaruheni kao kega nĩ moe rũa ainaga nyĩmbo buthu na Ngai akamahe hinya yes. Asante sana. Niwake jamani. Mheshimiwa Kung'ũ. Thank you. Tukufu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Reke tũgeithanie ũguo nĩgetha mitha yambĩrĩrie, tũgeithanie ũguo. Njĩtagwo Kung'ũ wa Kĩbathi. Na gwitũ nĩ kũrĩa Gatũndũ South no mami aimĩte haha Kang'o. Koguo angĩateirwo nĩ baba niĩ ngĩrĩ wa North. No njuge kũrĩa Gatũndũ manjũĩ mbombo na andũ gũkũ nĩ mokaga kũrĩa mũtu wakwa kũrĩa Gatũndũ South. Na ũngĩũka Gatũndũ wone nĩ ũkũhũrwo gwetwo rĩtwa mbombo. Rĩga kũu mũkaiga mbombo Kung'ũ. Andũ a gũkũ Kung'ũ. Njuge nĩgetha mitha yambie tũmĩrĩrie rũa. Pore nĩ gũtigwo nĩ awa. Na nĩ mwatigwo na kĩheo kĩa mwanya na kĩheo kĩa goro mamu wanyu. Na nĩ kĩheo kĩna bata mũno. Kũrĩa ũrĩthiaga wĩra rũa ũkera manager akũrenge 20% agaikĩria mũkũrũ nĩgetha ndakana Kenjo ũgaikagĩria mũkũrũ ndakanaririkane atĩ mũthee ndarĩ kuona na ngĩona gĩa kũrĩa. Njuge niĩ kũrĩa Gatũndũ ndĩ mheshimiwa nĩ kuonete mheshimiwa Martin nĩ mwamũrũndire na siasa tugani arathiĩ wega bũrũri-inĩ. Ndona Kindiki nĩ eherera gĩtĩ gĩa deputy ndekwenda ũrakũhiĩ mulima wote mulime haha na tiga nĩ mathaa matũteng'eria nĩ tũngĩaria maũndũ ma siasa nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ tondũ baba hakuhĩ kwambia mitha na nĩ atũhe kahinda kanene no baba na gĩtĩo gĩaku ndagĩka ĩmwe tu tondũ ndĩ mũgathoreki kũrĩa Mũtomo parish harĩa Mũtomo haitũ Icaweri kũrĩa Uhuru athomaga. Njuge atĩ inyuĩ andũ a gũkũ Gatũndũ nĩ ndamũtũma kwĩ mheshimiwa wa gũkũ na ndiũ kana nĩ rũa mũbundithagia gũikia ciugo hiũ na ndiũ kana nĩ watũrũgire gũkũ Gatũndũ South na Gatũndũ North tondũ mũmbunge witũ kũrĩa rĩrarĩ kwetagwo Moses Kuria onake irumi hiũ
tuhoere andu agatundu tutigakoragwo na irumi utongoria ti irumi utongoria ni kwendana na kuhoyanagera nyumirĩria rũa na kiugo kimwe gĩa Siraki 25 Siraki 25 Woi ni tukurengwo mheshimiwa aini ĩmwe no nginya rwa ngoro yakwa nĩ ĩkenagia mũno nĩ maũndũ matatũ na maũndũ macio nĩ makenagia Mwathani na andũ nĩ andũ maciaranĩirwo maiguithanĩtie andũ marigainie me ndũgũ na mũtumia na mũthuri maikaranagia na gĩkeno ngoro yakwa nĩ thũire mũno andũ wa mĩthemba ĩtatũ na mĩtugo yao nĩ ndakaragia mũno nao nĩ mũndũ mũthĩni wĩ mwĩtĩo mũndũ gĩtonga wĩ maheni rũa haha nĩ haku mũndũ mũkũrũ gĩtharia nao nĩ mũkĩgu amen. Thank you. Mwathani agocwo geithia mũndũ high five ũmwĩre nĩ wageithio nĩ mũrima wote wĩ wothe. Ũyũ nĩ Gĩthae ũrĩa mwerire kĩrĩma nĩ kĩa ngima akĩmwĩra mwĩke ũrĩa mũkwenda nakĩo kĩramũgia mũranjokeria na nĩ wĩhia wakwa mũnene gũcererwo tondũ ndimenyerete gũcererwo no nganĩre rũa atĩ nĩwe wonanirie irumi tondũ thutha ũyũ nĩ ahonokete mũno. Geithia mũndũ high five ũmwĩre arenda Ngai rĩu. Thank you Derek. Father nĩ arũgama na Father tũrarĩkia na ũyũ na nĩ ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe nĩ yako. Ndamwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka gũcakaya na ithuĩ gũcakaya na family ona gũcakaya na atũgitĩri ithuothe tũkiuge nĩ wĩhia witũ korwo no ũnegere kiugo kĩu no ngena mũno ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũkorwo tũkĩaria ũguo rĩngĩ tiguo twĩkaga tiguo tũkorwo tũminĩte koguo arĩa mokĩte nĩ ũndũ witũ family twamũcokeria ngatho mũno na nĩ tũkwambĩrĩria igongona rĩa mitha na mũndũ angĩkorwo wĩna maũndũ matiganĩte matarĩ na ũrĩa tũreka haha na arĩa maroneka tũreka ũru ũguo nĩguo twĩkaga na nĩ tũrĩhagwo Bwana spesa Murega rĩngĩ uga nĩ mũranyona nĩ niĩ mũraihu mũno ũmũthĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ niĩ kĩmonda wa mũthenya wa ũmũthĩ ngũkĩte gũcakaya na rũa nĩ mũrata wakwa Ngai amũrathime. Hello Mwathani agocwo njĩtagwo Charity Warũndũ aka Celeb na nyendagia mĩgũnda kwa Gatebirth Realtors haha Ruiru. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799488488. Thank you. Haya nĩ ũguo kidogo tu ndenda kuoya kanya gaka gũcokeria Father ngatho. Father nĩ wega watũhe chance nyingĩ mũno kuma rĩrĩa tũkire na wetĩkĩra kwa adjust nginya thaa 7 gaka reke kaige tu o rĩtwa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe reke nyambe heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya Rũa na njuge pole nĩ tondũ wa gũcererwo hama rĩtwa njĩtagwo Tony Young iria karĩbũ rĩtagwo mbeca nditirikadi karĩ na mbeca Father ũtũhe o ndagĩka ĩmwe tu nyine na kandu hau nĩ tũkuga nĩ wĩhia witũ pole Father nĩ twarĩa ndagĩka ciaku igĩrĩ oya moko manyu na igũrũ oya moko ugai Father arathimwo Father on behalf of the artist on behalf of Mike's friends asanteni sana Ngai wa muoyo mũrathime asanteni Ngai nĩ mwega